500 ũkahonokia makĩria ma ciringi 451. Ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mũcere kuma kana ũyũ wa Jamii Pishori Rice, ũkũhũrĩra Alex wa Jamii Pishori kũhĩtũkĩra namba ya 0700 081 115, 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Rice, where quality begins. Reke ngũrie kĩũria, kĩũria gĩkĩ nĩ ũraheo iheo mama, na kĩũria gĩkĩ anja kuma oro haha. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndakũria atĩrĩrĩ, kiro 5 cia mũcere wa Jamii Pure Rice nĩ mbeca cigana? Kiro 5 cia mũcere wa Jamii Pure Rice nĩ mbeca cigana? Ũnjĩre kũrĩa umĩte na rĩtwa rĩaku na anja yaku kũhĩtũkĩra 0791 084 724, kũhĩtũkĩra WhatsApp number 0791 084 724. Ũnjĩre mũcere ũcio kiro 5 nĩ mbeca cigana, ũcoke ũnjĩre rĩtwa rĩaku na kũrĩa umĩte, weterere kĩheo, kĩheo mama kuma kwa Jamii Pure Mwea Pishori. Ndĩrenda tũcenjie oro hanini nĩ tondũ ngwĩraga ti ya Kenya kĩmwe abana, na thaa ici tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũrĩmi wa iria, tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa iria rĩaku, na ndania na mũthuri ti Daniel Gĩtaũ Kamau kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, kuma Murang'a County Creameries, na nĩ ĩrĩa makoretwo marũgamĩrĩire kuma 2024. Ĩ ti mahinda maingĩ mahĩtũkĩte, nĩ agũkorwo agĩtwĩra matirithanĩtie atĩa na mwĩroreri kana na mũrĩmi. Wewe mwĩroreri ndũkĩrĩ nowe mũrĩmi, karibu sana. Asante sana. Na ngomba gũkũnengeria mwaro nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV Nĩguo. Na mũrĩmi wa kũrĩa Murang'a. Thank you so much. Mena kĩhumo nĩ tondũ wa kahinda gaka watuĩka wa kũhe. Njuge marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Gĩtaũ. Na niĩ kwa ihinda rĩrĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa MCCU na union ya Murang'a ya iria. Wa mbere njuge, before tũthiĩte na mbere, no nyende gũtũma rambirambi ciakwa kwĩ mũini ũratũtigire ũgĩtwo Betty Bayo, na njuge family yake na aini othe na andũ a bũrũri, tũtigĩtwo nĩ mũini ũratũteithĩtie na arainaga wega, na tũgatũma rica rambirambi citũ na tũkaiga Ngai amahe pore na amũmĩrĩrie family na aini othe thĩinĩ wa Murang'a. Njuge nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na njuge Murang'a County Creameries Cooperative Union nĩ union yambĩrĩirio nĩ arĩmi o mwaka wa 2015, na thiĩ tuge twĩ product ya devolution, tondũ rĩrĩa devolution yokire, maũndũ ma ũcagi-inĩ kana maũndũ ma kuma macinani mambirie kuimbũka, na tuge one of the kana kĩndũ kĩmwe kĩaimĩrire thĩinĩ wa Murang'a nĩ industry ya iria. Njuge nĩ gwabomirwo union, na kĩrĩa gĩatũmire andũ acio mecirie kana governor ũcio hau kabere ecirie ũhoro ũcio nĩ tondũ iria hĩndĩ ĩyo rĩarĩ na mathĩna maingĩ. Arĩmi makamaga iria, matwaraga nduka na cuba, mũndũ akerwo oe indo, ti arĩhwo mbeca, wetia mbeca ũkerwo ndũkarehe iria. Koguo yakoragwo ĩta trade. Number two, iria arĩa mahotaga kwendia hĩndĩ ĩyo rĩ, mandagia ciringi 17, 17, tondũ broker nĩcio cihũrĩte kũndũ kũu ũguo, na iria hĩndĩ ĩyo rĩtiamenyekete kana rĩtiakũrĩte na njĩra njega. Na rĩrĩa kĩoneki gĩkĩ kĩa thirikari ya hĩndĩ ĩyo rĩ, makĩambĩrĩria ũhoro wa iria, magĩform union, na hĩndĩ ĩyo nĩguo thirikari yeciririe ũrĩa ĩngĩrehe arĩmi hamwe. Na before ũrĩa mekire rĩ, mathire thĩinĩ wa ward makĩ establish cooperatives. Cooperatives icio cia establishwo rĩ, o cooperative, o cooperative nĩ yahotaga kũ manage arĩmi ao. Rĩu magĩũka me hamwe makĩnyitana. Then manyitana rĩ, makĩũria ningĩ atĩrĩrĩ, he kĩndũ gĩtagwo economics of scale, ĩ tũngĩnyitana makĩria, magĩform kĩndũ gĩtagwo Murang'a County Creameries Cooperative Union, ĩrĩa yamarehire me hamwe marĩ othe. Ingĩcoka thutha no nyone atĩrĩrĩ, ngwĩciria ũrĩa MCCU yabomirwo rĩ, nĩ mamborire mũno kuma kwĩ one of the biggest union thĩinĩ wa India, ĩtagwo Amul. Ũngĩrora Amul ũrĩa meyakire rĩ, it is not a system ĩno itũ, it's a three tier system. Hena cooperative ĩ kũrĩa thĩ, hena union, na kwĩna federal union. So ndarora ngona nĩ mahoire mũno kana nĩ mamborire maũndũ maingĩ kuma kwĩ system ĩyo, na nĩgetha MCCU ĩtuĩke ya gũbomwo, na yabomwo 2015, niho rũgendo rwa MCCU rwambĩrĩirie. Na tũkĩaria thaa ici tũra celebrate 10 years. tondũ nĩ ma nĩ tũkoretwo thĩinĩ wa existent for 10 years. Yes. Kwa mĩaka 10 no o tũgũiga ũrũgamĩrĩri mwanengerirwo nĩ county ũrũgamĩrĩri wanyu rĩ? Njuge kĩoneki kĩu kĩambĩrĩrio mathondeka union rĩ, arĩmi nĩ mambirie kuongerera iria. Nĩ iria rĩkĩingĩha na thogora ũkiuma ciringi 17 ũgĩũka nginya ciringi 35. Na yakinya hau ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩmi itũ mendagĩria iria ritũ other processors, tondũ tũtiarĩ na kĩganda gĩa gwĩthĩĩra iria. Na nĩ tũĩ any business ĩgĩkũra rĩ, no nginya mũthĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Na ningĩ it is part of the vision 2030. Na nĩ hakinyire handũ ningĩ thirikari ĩkĩona kĩndũ around 2017 after 2 years 3 years rĩ, makĩona ningĩ reke tũthiĩ na mbere no twakĩre andũ a kĩganda nĩgetha mahote gwĩtwarithia na mbere. Na thirikari nĩ yambire gĩaka kĩganda kĩrĩa yakire ĩta thirikari. Ici ingĩ cia formal societies rĩ, nĩ mahotire kũnengera ũtongoria arĩmi. Arĩmi ta rĩu cooperative cia Murang'a citongoragio nĩ arĩmi through a democratic way, magathurana wenyewe makĩgĩa na atongoria ao na makahota gũkorwo makĩyatha. Nayo kĩganda gĩkĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũrĩmi ndakĩrĩ na funds na mbeca rĩ, thirikari nĩ yerutĩire yakĩre mũrĩmi wa Murang'a na ĩkĩmakĩra kĩganda. Na gĩakĩtwo na nyamũ ĩtagwo BOT, Build Operate Transfer. Na nĩ makire 2018 na kĩganda gĩkĩ gĩkĩambia cooperate from 2019. Na kĩambia cooperate rĩ, reke njuge handĩ ĩyo ũtongoria wa kĩganda kũu ndwaneanĩtwo kũrĩ arĩmi. Ngĩciria hihi no harĩa mambaga gwĩka testing, nĩ magũrire macini na magĩciambĩrĩria. No twakuhĩrĩria hau ũguo 2022 rĩ, no mathiaga iria no ũrũgamĩrĩri warĩ under the county government. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire kĩganda ndwanengeretwo mũrĩmi arũgamĩrĩre wega, ndwanengeretwo mũrĩmi arũgamĩrĩre wega, tondũ ona arĩa marũgamĩrĩire kũu rĩ marĩ part ya thirikari. Rĩu nĩ gwakinyire na nĩ thirikari yũkaga na ĩgathiĩ. Rĩu rĩrĩa gwakuhĩrĩirie mwaka wa 2022 ũhoro wa ithurano rĩ, thirikari gũgĩtuĩka nĩ yambie kuona ta ĩgũthiĩ, mũrĩmi akĩigua nginya guoya gũtwara iria kũndũ kũu, makĩona ta mehera, na nayo thirikari ĩkĩaga time. Reke njuge nĩ process ya kũ-transfer nĩ yambĩtie, no time ĩgĩkorwo ĩ nyinyi mũno, makĩremwo gũkorwo nĩ ma transfer kĩganda gĩkĩ kũrĩ arĩmi, na nĩho ũiguaga ũhoro ũcio atĩ kĩganda nĩ gĩakinyire handũ gĩgĩtuĩka gĩa kũhingwo, na arĩmi magĩcokerera thoko ciao iria mendagĩria andũ arĩa angĩ other processors na arĩa mamagũragĩra iria tene. Ũguo 2022 nĩ kĩambire kũhana ta gĩacoka na thutha mũno. Ĩĩ, nĩ kĩahanire ta kĩa, ona nĩ kũhingwo kĩahingirwo, they closed completely. Na kĩahingwo kwĩna mathirĩ ma kwĩna andũ marehete iria. Ĩĩ, nĩ kwahingirwo kwĩna tondũ kwĩ kwĩ iria rĩatwarĩtwo nĩ arĩmi, na nĩ kwĩ to iria tu peke yake, nĩ kũrĩ other suppliers makĩrehete indo, koguo rĩu nĩ kĩahingwo kĩna mathirĩ na gĩakorwo rĩu gĩtira operate, na arĩmi tondũ nĩ makĩrĩ na njĩra ciao cia kũmenya ũrĩa megũgĩcoka kwendia iria rĩao rĩ, magĩthiĩ na mbere kwendia iria rĩao kũrĩa mendagĩria iria. Rĩu kĩhana ta kĩahingwo na union ĩgĩkorwo no ĩikarĩtie. Yes. Aya, tũkwamba gwĩkĩra nĩgetha tũke kuma hau. Nĩ tũkwambĩrĩria na hau kuma hĩndĩ ĩrĩa ũtongoria wanengeranirwo rungu rwanyu mwaka wa 2024, mwakũra kĩganda kĩambire kũhinga harĩa 2022 na andũ mora tondũ mathiĩ kwĩyethera njĩra ingĩ. Then rũgendo rũrũ rũkoretwo rũhana atĩa, na maybe kĩoneki kĩanyu gĩkoretwo kĩrĩ kĩrĩkũ kũrĩ mũrĩmi? Nĩ mwaria ũhoro wĩgiĩ, nĩ waria ũhoro wĩgiĩ value addition, na nĩ tũĩ value addition no mĩke na njĩra itiganĩte, na nĩ tuonete makambuni mangĩ nginya maybe ma county kana me thĩinĩ wa a constituency na magakorwo marĩ na makeyũkĩria na makeyũkĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ ngwenda kũmenya kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo kũrĩ aikari a Murang'a, na to Murang'a mũndũ wothe ũngĩenda kũrehe iria kũrĩa kĩganda-inĩ kĩanyu. Asante. Tũkwamba gwĩkĩria hara hanini nĩgetha tũgĩcokereria tũgũtwarithia na mbere na Bwana Gĩtaũ Kamau atwĩre kĩoneki kĩrĩa menakĩo na mathĩna marĩa makoranire namo maumanĩte na kũhingwo gwa kĩganda kĩu mwaka wa 2022 makoretwo makĩgariũrana naguo kana namo na njĩra ĩhana atĩa, tondũ ithuĩ tũrĩ mũrĩmi tũĩ tũrenda mbeca. Tũikĩrie tũke kaba cia mĩtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Woza woza mokala weka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Nanie Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumaza kenda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254, wamwambiririo Monday, tugakurehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Ken Ken. Naguo wa gatano tukamalo. Tukainĩkĩrĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka nao, twende down low now. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Makiria ngũnyitwo nĩ oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na gũteretanga haha na mũthuri ũgwĩtwo Gĩtaũ wa Kamau igũrũ rĩgiĩ maũndũ megemainie na ũrĩa mara thengecera ũrĩmi wa iria kũrĩa Murang'a thutha wa gũkorwo manengereirio ũrũgamĩrĩri wa kĩganda kĩa Murang'a County Creameries Cooperative Union. Na Douglas Njoroge aranjĩra mĩtambo-inĩ mena Samson Wawerũ na Mathai wa Soko Mjinga nĩ amwe a arĩa marĩ mĩtambo-inĩ na ngacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. No ũnjarĩrie kana ũnjũrie kĩũria oro gĩothe kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, na tugakwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Tũgĩcokereria rĩrĩa tũcoke harĩa 2022 kĩganda nĩ kĩahingwo, arĩmi nĩ mathiĩ na makiuga rĩu nĩ gũkũ nĩ gĩathĩ ya njenga. Rũgendo rũrũ rũkoretwo rũhana atĩa nginya haha mwoka mwanengerwo kĩganda na kana ũrũgamĩrĩri na challenges ta icio mũhotete gũcihandũ na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ Maina nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Njuge ũndũ wa mbere, thirikari ya Murang'a County ya Irũngũ wa Kang'ata yaingĩra rĩ, nĩ njũĩ nĩ yarutire wĩra mũnene mũno. Na wĩra wayo wa mbere nĩ kũgeria kũmenya ũrĩa mangĩbacĩrĩra mũndũ wothe wa mũrĩmi, including ũrĩmi wa mũrĩmi. Na tondũ Murang'a nĩ ũĩkaine na ũhoro wa agriculture rĩ, nĩ magirie gwĩcũrania atĩrĩrĩ, mangĩteithia atĩa mũrĩmi wa Murang'a nĩgetha ateithĩke. One, tondũ rĩrĩa wacoka kwenderia iria o andũ arĩa mwendagĩria rĩ, he handũ mũtangĩkĩra kĩmbei Na he maũndũ mangĩ mũtangĩkĩra. Na nĩ mecũrania na njĩra nene na makiona the only way kana njĩra ĩrĩa mangĩteithia mũrĩmi wa iria no mathire mamũnengere kĩganda kĩrĩa na mamanengere ũrũgamĩrĩri wakĩo o enyewe, methĩre iria na meyenderie na mecarĩrie thoko na mahote kwĩrũgamia. Koguo 2022 2023 ũhoro ũcio nĩ wakorirwo wĩho, arĩmi makoretwo makĩendia iria to other processors na no gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Na 2024 nĩ wakinyire handũ gũgĩtuĩka thirikari ya county nĩ kũ transfer kĩganda gĩkĩ kwĩ mũrĩmi, na nĩguo yekire. Na ngacokeria thirikari ya county ya thirikari ya Kang'ata ngatho mũno nĩ tondũ wa rĩciria rĩu, tondũ nĩ makĩarĩ na rita ona rĩa gũkĩendia, tondũ ici nĩ indo cia thirikari. Na rĩrĩa macokirie arĩmi kĩganda gĩkĩ rĩ, nĩ twathire kũndũ kũu, na twathiĩ kũu tuge Maina ngwire o kĩndũ kĩngĩkorwo kĩrũgamĩte for 2 years, 3 years rĩ, waria ma no nginya gĩkorwo he mathĩna kĩngĩkorwo kĩnamo. Na nĩ twakĩũire twĩna understanding ya gũkorwo atĩ no gũkorwo kwĩna mathĩna mangĩkorwo mekuo thĩiniĩ, no tũtiakĩra extent ya maũndũ macio. Na twakĩoya nĩ tũratekire almost 8 months, tondũ twa transferirwo on March. Wathiĩ wagĩria gũthĩa iria rĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ kĩarũgama, rĩngĩ gĩtirathiĩ wega before tũ realize challenges iria cinakio kana mathĩna marĩa menakio. Na Ta rĩu kĩahingĩtwo biũ? Biũ. Gũtirĩ operation ciathiaga na mbere? Gũtirĩ operation ya ciathiaga na mbere, gũtirĩ mũndũ aservicaga, tondũ nĩwona rĩu nĩ kwahingwo na gũtirĩ iria rĩragĩũka, rĩu gĩikarĩte oro ũguo, nĩ kũmean ona wa ingĩ no cirarĩo nĩ mbĩa, maũndũ mangĩ no marahanĩka kũu thĩinĩ, macini icio no cira depreciate. Rĩu twĩkora kũrĩ na mathĩna makuo. Na tondũ nĩ twĩrutĩire rĩ, na njokerie board ya Murang'a County Creameries ngatho ĩtongoretio nĩ chairman Edmund Muiruri, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyitanire na makĩgeria kũrora atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha tume irima-inĩ rĩrĩ, tũgeka atĩa nĩgetha twĩhonokie, tondũ nĩ twanengerwo. Na njuge nĩũĩ biacara yothe Maina ĩngĩambĩrĩria rĩ, gũtirĩ biacara ĩkũraga. Rome was not built in a day. It has to be a journey. Na twanengerwo rĩ, nĩ twaririe arĩmi aitũ nĩgetha tũtikamahe mwĩhoko matangĩhota gũkinyanĩria, tondũ nĩ tũĩ twambĩrĩria gũthĩa iria rĩrĩ nĩ rĩgũ take time tũngĩgakinya harĩa tũrĩ, tondũ twarĩ na kĩoneki ya harĩa tũgĩkorwo tũkĩenda mũrĩmi wa Murang'a akorwo agĩkinya. Njuge nĩ tũgĩthondekete na nĩ tũhotete gũkorwo harĩa tũkinyĩte atĩ nĩ kĩna no gĩthiĩ ngiri ta 30 na gĩtigwe o tũgĩthiĩ na mbere gũgĩthondeka. Na njuge twĩna product igĩrĩ for now thĩinĩ wa kĩganda kĩu. Nĩ twahota gũthĩa iria rĩtagwo County Fresh. County Fresh. Iyo nĩ product itũ ya 90 days, na nĩ iria rĩega mũno tondũ nĩ whole milk. Gũtirĩ kĩndũ twakorwo tũrutĩte. Na number 2 nĩ iria rĩega mũno tondũ ithuĩ twahota gwĩka kĩndũ gĩtagwo traceability. Tondũ iria ritũ rĩrĩ Murang'a na tũkarĩthĩa na rĩgathiĩ thoko. Kĩndũ kĩu kĩngĩ twĩ nakĩo nĩ yogurt. Twĩna product ĩtagwo County Premium. County Premium. Yes. Na ĩna flavor igĩrĩ, twĩna strawberry na twĩna vanilla. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩingĩra thoko nayo o kahora o kahora. He macini twakorire citekũkĩruta wĩra kũu thĩiniĩ, ĩmwe ĩkabira ya yogurt, na tũgacokeria county thirikari ya county ngatho tondũ part ya maũndũ marĩa tweranĩire rĩ, nĩ mahotete kwambia kũhingia mamwe, tondũ nĩ matũhete cup filler ya yogurt, ona nĩ hĩndĩ ĩrekwo installation, na tondũ tũkambia kũmĩhũthĩra ica ikuhĩ. Njuge for kĩganda rĩ, nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkĩrũgamia na ĩkambia kũruruma, na yakorwo nĩ tũrandĩka andũ na twakorwo nĩ twambia gũthiĩ thoko o kahora. No ũrĩa ngwĩrire Maina atĩ biacara ndĩrĩ ya kuona mũthenya ũmwe, no nginya gũ take some years nĩgetha tũhote gwĩka kĩndũ gĩtagwo break even, na nĩgetha mũrĩmi ahote gũkorwo akĩenjoy kana akĩigua part ya parcel ya iria ya Murang'a. Na hau niho tũraikarire thĩ na bodi. Rĩu iria rĩrĩ mũkĩrĩre nĩ rĩroneka thoko iria ciĩ gũkũ ta Nairobi, tondũ ta rĩu nyingĩ rĩ wa Murang'a no ndokire gũkũ gũkĩrangĩra indo cia na mũciĩ. Rĩu no nyende kuona indo icio cia mũciĩ nĩ irakinya gũkũ kũrĩa ndĩ thĩinĩ wakuo. Nĩ mwĩna strategy ya ũrĩa mũkũhunjia indo ta icio, ngati ici na maria maya thĩinĩ wa icigo ingĩ tiga Murang'a? Ĩ nĩ tũgeretie, tondũ already twambĩtie kũingĩra thoko twĩ Nairobi ĩno, all tier 2 supermarkets iria ritũ nĩ rĩingĩrĩte kũu ũguo. Twĩ mashinani, twĩ pipeline, twĩ kũndũ gwĩtagwo Eastlands, nĩ tũingĩrĩte na njĩra nene, nĩ tũingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Meru, nĩ tũingĩrĩte kũndũ gwĩtagwo Ikamba-inĩ na gũkũ Matuu, twĩ iria ritũ nĩ rĩrakinya kũndũ kũu ũguo, nĩ tũkinyĩte nginya Ngong'u, iria ritũ nĩ rĩranyuo kũndũ gwĩtagwo Ngong'u, nĩ tũthiĩte nginya Meru, Ona wa Marsabit. Reception ya product yanyu ikoretwo ĩhana atĩa? Nĩ koretwo ĩ njega tondũ njuge atĩrĩrĩ, rĩtwa nĩ rĩega tondũ County Fresh nĩ rĩtwa rĩaingĩrĩte thoko ĩkĩamba rĩkĩehera, na ũguo tũcokete rĩ nĩ kũĩkaine na thikũ ici consumer kana mũnyui wa iria he maũndũ maingĩ aroraga mũno. Tau nĩ ararora he component ĩrutagwo iria-inĩ rĩrĩa rĩngĩ mũndũ areka value addition nĩ indo nyingĩ, na akona ithuĩ iria ritũ gũtirĩ kĩndũ rĩakorwo rĩrutĩtwo. Ũiga gũtirĩ kĩndũ mũrutaga? Gũtirĩ kĩndũ tũrutaga, iria ritũ nĩ whole milk. So ũgakora mũndũ ũrahũthĩra iria ritũ rĩ nĩ arakenio nĩrĩo na akanyua. Then he maũndũ mangĩ ningĩ mũrĩmi kana consumption ararora thikũ ici. He kĩndũ kĩngĩ kĩretwo kĩratachi na mũndũ the mission yanyu. Tondũ warora mission itũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa thoko nene ya gũthondeka profit, ithuĩ tũra transform mũrĩmi. So wa touch brand itũ noguo rĩ, ũkĩũka kwĩ andũ angĩ mariga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndanyua iria rĩrĩ he mũrĩmi